Thoko ĩno ya Kariokor yũĩkaine na ũtumi wa iratũ cia ngothi. No wonjoria mwena ũyũ nĩ ta ũthararĩte kumana na thĩna ũrĩa onjoria makoretwo naguo wa kwaga gwa thitima kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Onjoria aya makoretwo nduma-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũmaritũhĩirie mĩrutĩre yao ya wĩra kuona kuma gũtinia nginyagia gũtuma makoragwo makĩhoka hinya wa thitima. Twathiĩ na mbere na gũkorwo kũhana ũrĩa kũhana, anake nĩ aingĩ gũkũ, na anake acio rĩu megũcoka maingĩre mawaganu-inĩ mangĩ, noguo tũtingĩenda. Wĩra ũrĩa marutaga na ihinda inini rĩu maracũngĩrĩrio kũũruta na thikũ nyingĩ, makiuga ona agũri arĩa marekinyia marahũndũka matarĩ na indo cia kũigana. Nĩ iratũ ta 30 ũratumaga na mũthenya ũmwe ũgakĩhota kũnyitithania, no kwĩna thitima, gũtarĩ thitima no ũtumire iratũ 10. Stima unatoa production ya juu sana, lakini hii ya manual unafanya kidogo alafu tena unasikia mwili imechoka sana. Thengia na gũkorwo mahingĩtie maũndũ marĩa maiguithanĩirie na kambuni ya Kenya Power nĩ gũkoretwo na wĩgucia mũnene na rĩu biacara ciao irathiĩ na mbere na kũhotoma. Hawezi pata kiwango vile walikuwa wanapanga kwa sababu kiwango sasa iko chini sana kwa sababu hatuna nguvu za umeme. Nicholas Muchoki nĩ ũmwe wa atongoria thoko-inĩ ĩno agĩtũtarĩria maracũngĩrĩrio gũcoka mĩhuko na gũthondekithia indo iria irabatara hinya wa thitima nĩguo mahote kwendia. Nĩ macini ici cia kũhũra sandpaper, andũ rĩu no mathire kũndũ kũngĩ methe thitima mahũrĩrwo kũu marĩhe kũu, ũguo thoko ndĩrĩ na income, noguo ti ũndũ mwega tondũ nĩ tũrate ma customers maingĩ na Kariokor ndĩrona revenue ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩona. Kama wafanya biashara badala huo unapata faida, hiyo faida inaishia hapa kwa njia, unaweka kwa mkokoteni, unapeleka huko kwa estate, inatengenezwa, inarudishwa hapa. Ile faida ungepata kwa hii kiatu wamechukua. Ihoya rĩao nĩ kambuni ya Kenya Power kũmacokeria thitima na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo narĩ biacara ciao ciarahũke na mahote kũruta wĩra. Wĩra ũrĩa onjoria aya mangĩruta na ithaa rĩmwe maraũruta na mũthenya mũgima kũrũmĩrĩra thĩna wa thitima ũrĩa ũkoretwo ũmagũmĩire kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Ngĩribotera Kameme TV kuma thoko ya Kariokor kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.